Kugerera mubango wa Wezesha Kirinyaga rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ikundi cia arimi 19 makoretwo mihang'o-ini ya guturikithia njui na gucoka kwendia. Arimi aya mambĩrĩirie na kũheo macini cia gũtũrĩkithia njui, ũndũ ũrĩa ũnyitĩte itemi rĩnene harĩ gũkũria tabarĩra ĩno, kuona hau kabere maretagĩrĩra ngũkũ ikomere na itũrĩkie, na ũguo kuoya ihinda iraya. Na so far phase 1 kwĩ member moire tũcui na thaa ici nĩ mameki sales na makoya tũngĩ. Then tũrĩa tũkoragwo twatigara nĩ twendagĩria the community, koguo macini ĩno nĩ ĩrateithia both members na the community at lunch. Kuma hĩndĩ twaheirwo nyamũ ĩno ĩgwĩtwo incubator nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩkĩra mbeca mĩhuko, tondũ roti ya mbere nĩ twendirie njogoo, koguo na mũndũ ũtarĩ na mbeca cia gũcokia mwana cukuru, ihinda rĩu cukuru irahingũragwo, o mũndũ nĩ ahotaga kũnyita njogoo ciake 2-3 akendia akahota gũcokia mwana thukuru. Right now nĩ tũrendia matumbĩ na twĩna matumbĩ maingĩ marĩa tũgĩkĩra incubator-inĩ itũ, na mangĩ twenderie nginya ikundi iria ingĩ ci thĩinĩ wa county. Gũkinyĩria mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ũyũ, ikundi ici nĩ ihotete gũtũrĩkithia na kwendia njui makĩria ya 10,000 na gwĩthũkũmĩra ciringi mirioni 1, mbeca iria maugĩte nĩ iteithĩrĩirie gũkũra kwa ikundi ici hamwe nao ene. Tukoretwo tugikira ngũkũ, tugikomerithĩria ngũkũ matumbĩ kĩndũ maito 3-4 na ngũkũ igakorwo nĩ iranoga mũno. Rĩu nĩ tũratethekire na kũbeo incubator, na incubator nĩ iratũtethereria mũno, tondũ rĩu twaruta matumbĩ kuma kwa ngũkũ kwĩ ngũkũ, tugacoka rĩ tukabeana tukamebe, na nĩ incubator nene ina matumbĩ 80,000. No thĩna ũrĩa tunaguo mũno rĩu nĩ matumbĩ, tutirona matumbĩ, na kũrĩa tũrasource matumbĩ ĩngĩ tukenderio goro mũno, na tarĩu reke njuge matumbĩ arĩa twĩnamo, tarĩu this week nĩ tũngĩaruta njui, no tũtikorwo tũkĩruta tondũ nĩ mambĩte kwaga, koguo tũkaruta njui ingĩ kuma o next week but 1. Nĩ maratũteithirie mũno, gũtirĩ mũmemba ũtarĩ na njui gwake. Gavana Waigũrũ augĩte mũbango wake wa kũhũra njeki ikundi ici cia arĩmi nĩ gũtigĩrĩra ikari nĩ mahĩmbĩria mĩthemba ĩngĩ ya ũrĩmi na gũthondeka mbeca, kũrĩa ningĩ akoretwo akĩmahe irio cia ngũkũ. Njui iria twendetie tũtingiuga nĩ tũramake any loss, tũmĩkĩte profit, tondũ mbeca icio tuonaga nĩ cituwezecaga gwĩkĩra thitima na kũgũra matumbĩ mangĩ. Although there is challenges ya matumbĩ, no nĩ tũrang'ang'ana kwetha kũrĩa tũngĩruta, tũtingiuga tũtĩkĩte atĩ tũtiteithĩkĩte. Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ John Gachara nĩ atũgĩrĩtie ikundi ici, akiuga rĩu ũrĩmi wa ngũkũ no ũratherema kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ mekũhota nginya gũsupply neighbors arĩa marenda tũcui, mena order nene mũno, na nĩ megũthiĩ na mbere gwĩkũria. Koguo nĩ tũrona wĩra ũyũ nĩ ũndũ ũkũhota gũ-sustain group, nĩ ũndũ matumbĩ nĩ marahota kwĩgũrĩra, maragũra Carol, makahota gũ-produce. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.